Ambunge ria kaunti ya Murang'a marokire guthurima waki wa barabara iwondi ya Kihumbu-ini Gatanga, imwe ya iria irakwo ni thirikari ya bururi ta uria yeranirwo ni President Uhuru Kenyatta. Aikari a Gatanga ni amwe aria mekugunika na waki wa barabara cia mabilioni ma mbeca. Na president atuhete barabara ya kilomita 3 tondu wa kuririkana John de Matthew. O hari hau hari thukuru itu iria nene muno guku Gatanga itagwo Gatanga Girls. Thukuru ndirai na bara njega, koguo na hau ni turaheirwo kilomita 3. Twanyitithania barabara na kuma Gituamba githioro na ya John de Matthew na ya kuma Kiama guthi Gatanga Girls ni kilomita 9 iria ekuoya kahinda ka mwaka umwe na ria gutumira ciringi milioni 600. Ngima guku uthie mwena wa Kigumo wikinya haria Kangari ni ukora bara ya kuma Kangari guthi Kinyoni ni rathondekwo, uthie ukore ru bara ya Mau ni launchetwo na kuma kure mwena wa Mathioya na Kangema no kurathondekwo bara maragwa, ungithie tauni ukora wira no urathie na mbere. Koguo ithuĩ nĩtũcoketie ngatho na njurie contractors arĩa mekuhũmaira wa mbere mamenye twĩna ciana citũ gũkũ, kwĩna anake na airĩtu, kũrĩ na atumia na athuri mangĩheo mawĩra, na koguo matikathiĩ kũrehe andũ a kuma na nja. Kwa mũhiano, barabara ĩno ya kuma Kĩũnyũ gũtuĩkania Kĩhumbu-inĩ na kũrĩkia Gĩthioro ya kilomita 9 ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi milioni 260. Andũ a wĩra tũkuoya gũkũ, ũrĩa wĩra ũgũthiĩ ũkĩhingũkaga noguo andũ aingĩ magũthiĩ makĩongererekaga. Koguo rĩrĩa matinga moka maingĩ tũgũthiĩ by step nĩtũgĩkinya handũ tũkorwo na andũ aingĩ. Alafu challenges iria tũngiuga reke tuge andũ a itũra nĩ ega, nĩ andũ peaceful. So far tũtionete challenge. Mbura tũtikũmĩũria mũno tondũ ona arĩmi no marakĩhoya mbembe ndĩno irakũra, no nginya maũndũ mothe matwarane. Na tondũ nĩ gũkorwo na njaa mũno taũni ya Thika, nĩtwacirie na thirikari hamwe na maitũ wa kaunti na thirikari igĩtĩkĩra gũtũthondekera bypass ĩrĩa kuma itũra ĩrĩa kuma harĩa Blue Post ĩgere harĩa Delmonte ĩcoke yumĩre harĩa BAT. Koguo rĩu ũkiuma Murang'a kana ũkiuma Nyeri to maka ũingĩre Thika town, bypass yaku ĩgũthira almost 70% complete. Koguo gũkũ no nyende kuga thirikari nĩ tũrorete wega mũno. Aikari magĩtarĩria gĩkeno kĩao hamwe na arĩa mahetwo mawĩra ma moko makĩũria President Uhuru Kenyatta athiĩ na mbere na gũtwara tabarĩra ta ici matũũra-inĩ mangĩ nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere gũteithĩka. Ndi umwe wa arĩa mahetwo wĩra gũthondeka barabara ĩno itũ, na nĩtũrakena mũno tondũ nĩ gũtũhingũrĩra mawĩra maingĩ. Tũrakorwo na thĩna nĩ ũndũ mũno mwena wa ũkui, woka ũrakinya gata harĩa Kĩũnyũ, mũndũ akũria ũrathiĩ kũndĩ athiĩ Gĩtuamba, akũria nĩ wakĩra harĩa rami ĩkinyĩte agakwĩra ndegũgũkua. Koguo nĩtũracokia ngatho na nĩtũramũhoya mĩradi ta ĩno ahingũrage kaingĩ tũkona opportunity cia wĩra. Nĩtũkenete mũno tondũ president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩatũthondekeire rĩu barabara ĩno tondũ tũtikarĩte na mĩaka mĩingĩ mũno twĩna ndoro, no rĩu no ithuĩ tũrĩ athuri tũkũhota gwĩthũkũmĩra o kĩndũ kĩrĩa tũngĩiga kamũkawa tũhote kuona mbeca. Na nĩtũkũhoya Ngai atũrĩkĩrie barabara ĩno wega. Gũkĩrĩ ũguo, aigithia arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtio gũcoka na mĩciĩ na kwambĩrĩria tabarĩra cingĩhingũra matũũra na ciandĩke magana ma andũ ethĩ. Ithuĩ rĩa twarirwo barabara nĩ kũhingũrwo nĩ thirikari, nĩ twambĩrĩirie tũkĩambĩrĩria nyumba kumi ĩgĩtuĩka active rĩngĩ. Community policy imwe nĩraruta wĩra wega, ũgitĩri wa mũingĩ o enyewe makegitĩra. Noguo nĩra kũhakikishĩra aikari na contractor atĩ wĩra wao ndũgũkorwo na wicio na mũnini, nĩtũgũcunga indo citũ. Arĩa makoretwo marĩ arĩa maciarirwo Murang'a nĩtũrĩtonga nyingĩ mũno. Rĩu nĩtũhingũrĩte Murang'a, ũkai mu invest gũkũ tondũ rĩrĩa mwaka factory, rĩrĩa mwaka mĩkawa na hati haraihu na Nairobi, andũ maumaga kũraihu magathiĩ Mombatha, angĩ magathiĩ nginya Naivasha. Ĩno no ĩkorwo rĩu better gũkĩra Naivasha tondũ nĩ hakuhĩ hanini na nĩwona nĩ kũndũ gũthaka. Nayo thirikari ya kaunti rĩu maingĩre macharia extension officers mambĩrĩrie gũthomithia andũ ũhoro wa kũrĩma kana ũrĩmi wa biashara, kilimo biashara, nĩguo andũ aitũ no andũ magĩũka magakĩona gĩa kũrĩa gũkũ. Waki wa barabara nĩ imwe cia tabarĩra iria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na thirikari ya Jubilee merĩire mũingĩ, na rĩu no cithiĩte na mbere gũtabanio matũũra-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.